hata mimi sijaona. Yes, sijaona. So ndio ndorare kuo turawoya o uguo. Wanyita tondu mascientists ni marakwira atiriri ni lunar eclipse. Ona no nduramenya yoka ni undu waki na Ngai ucio wombite indo icio cia iguru. Ndio kuona niguo he uria cihuthirite kuma riria thi yombirwo ni ithiete ihuthikite. Riu ndi hakinyite handu ati ni turawonire. Yes, no wega wika research gitoero. Umenya maundu ma maikaire atia empirically. What was the information being passed? Ni kaundu kariku turathomithagia kwi maundu maingi muno mandikitwo kirikanio no nguhumburiria makonainie na mweri gutuika thakame ukwira kareo ya mweri na inaashiria ni kama Yesu Kristo hayuko mbali. Anakuja yupo njiani. Uko wina pesa ri. Ndia hakwa ikiuga atiriri. Ria rukire utewika ni kuria na ihenya no cirie. Rumaru magato nini. Tugecirie horo akuga kwamba gwaka. Who knows? Na ndona andu magita mahiga nginya kuria gutu estate kakiranga kaya andu amatano na mweri ucio. Ari na biste yakwa ne taito ithaa ringi ni kuhuragira. Eregerwo taito. Anjire ndina moko. Taito. Mwiri amenye undu ungi. Afikiria kitu ingine. Mweri ucio uronirwo nginya America. Thi ngima. Uronirwo nginya London. Rajita. Mweri ucio uronirwo taru ndi ndawonagira hakwa nja. Koguo mweri ucio turawonire nginya haria mugumo. Anyita. Na andu angi makihuria makinjira mega tondu na ni meka atia. Ni mawona. Gutire mweri ungi uri wonu oguo. Ona gwitu ni mawonire. Ni mawonire. Mweri ucio urenda kuga ati. Na tondu wikirikaniro-ini ri. Na tivasi imwe yaritio horo waguo. Na watuika ati thiko ici cia muico igioka guthira ri. Kristo nigetha acoke ri. Kwi maundu magekika. Magegania. Na matari monwo. No muthu wacoka anyita 2,000 watwara bengi. Ati wigirwo. Ndwagu ambe otwirie mweri.